Nĩ mwarekia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Mwago, ũcio nĩ MP wa gũkũ mwena wa Starehe gũkũ Nairobi, mwĩna Kamau wa Kang'ethe. Rĩu reke tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo tũkaigĩte kando kana mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo tũigĩte mũthenya ũcio kando tũkarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ twĩtaga kũramata mĩciĩ. No mũthenya ũrĩa twaria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ. Mũthuri ngwenda twaranĩrie na tũkorwo na ndereti ĩtarahithania maũndũ. Mũtumia nĩkĩ gĩkũrakaragia mũno harĩ mũthuri? Ndũmĩra Ũmũthĩ nĩ tũkũmera tondũ kaingĩ rĩmwe twĩkaga ũguo tũtimenyaga love language ya endwa aitũ tondũ nona kiumia gĩũkĩte ningĩ nĩ gwakinya Valentine no niĩ rĩu kĩrĩa kĩrangenia mũthenya ũcio wa Valentine ndĩ ta mũgatoreki nĩ gatatũ ka mũhu koguo mũtikarigwo nĩkĩ ndagakorwo ngĩaria maũndũ ma wendo mũno. Anyway, on a very serious note, ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri thĩinĩ wa kĩhiko na mũthuri wa rĩu arendwo eke atĩa, mũthuri wa rĩu nĩ mathĩna marĩkũ aragerera. Na njĩra njega ya gũcaria maũndũ maya kana mũndũ ũngĩtũtara maũndũ macio, njarĩtie mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Bull. Nĩ mũndũ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra kũrĩa mitandao-inĩ na ngona maũndũ marĩa akoretwo agĩka ma kwarĩria athuri na makĩria kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩhiko. Pastor Ndegwa Bull ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio na tũkorwo tũkĩaria nake maũndũ macio megiĩ ũhoro wa anake na nginya mũthuri agatuĩka rĩu mũthuri e gwake mũciĩ. Tũmũnyite ũgeni nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka haha tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ na nĩndĩramenya tũgũthianga maita maingĩ mũno na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ndegwa Bull. Good Yes, morning. sir. Good morning. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Anga reke ngũgeithie Ũrĩ na okuo? guoko. Ĩni. Ndũĩ ũkĩrĩ wa industry. Ĩĩ. Ndaiguire nĩ kũrĩ andũ a industry. Ĩni, ĩni. Ĩĩ. Good. Yes, kũhana atĩa? Niĩ ndĩ na thayũ mũno. Mwaka waku so far? Mwaka wakwa nĩ mwega. Yes. Ndingĩ complain, ndingĩnegena. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Ngai akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Yes. Na agakũmenyerera. Yes. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩnene gũkĩra iheo iria ingĩ ciothe. He kaũndũ karangenia. We, Mũbea, Mwangi Zakayo, Ehe. Sami K, Ehe. Nĩmũtuĩkĩte- Sami Irũngũ. Mĩrũgĩ. Nĩ mũranjiri kũingĩra ũhoro wa ũtungatĩri. Ĩĩ na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa kanya kau. Yes. Na njĩre eroreri aitũ, wa mbere ndĩmacokerie ngatho macambĩki maitũ Yeah. na ndĩmere nĩ ihinda rĩa gũtũ support. Correct. Mũgakenaga rĩrĩa ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo rĩrĩa mũrona mũini ũrainaga gospel rĩu handũ ha kuga mũgithi versus gospel arauga Yesu ni Bwana na ageta andũ handũ nĩgetha macemanie. Ĩĩ. Mũgakenaga na mũgatũnyitĩrĩra tondũ nĩ mũkũmenya ũndũ ũmwe atĩ nĩ tũramenya thĩinĩ wa society itũ tũtigũkorwo tũgĩte mbeũ njĩthĩ na nĩ tũgũkorwo twĩna atungatĩri andũ aingĩ mekũhota gũtungata Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ marũmagĩrĩra Ndegwa Bull, makarũmĩrĩra toguo wauga Sami K, mũndũ ta Pastor Mwangi Zakayo mamũrũmagĩrĩre mũini na magatuĩka motivated andũ ta Kĩengei, Reverend. Mũndũ ũcio ona atĩ mũndũ ũcio nĩ araingĩra ũtungata-inĩ rĩ, akagĩa agatuĩka motivated ona ciana citũ igatuĩka motivated kana ikekĩrwo hinya atĩ no gũtungatĩre Ngai. Asante. Yes. Rĩu rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũthuri. Ĩĩ. Na ndĩramenya tũtingĩrĩkia session ĩno na kana ũndũ wa mũthuri na mũthenya ũmwe na tũgũtũgĩcaragia ningĩ andũ angĩ megũthiĩ makĩihũragĩrĩria ũhoro wa mũthuri Ĩĩ. thĩinĩ wa kĩhiko. Ĩĩ. No mũthuri rĩ, mũthuri nũ? Ngwambĩrĩria na kuga ũũ my brother atĩ mũndũrũme nĩ mũndũ ũhetwo ithenya inene mũno nĩ Ngai. Mũndũrũme nĩ no tuge nĩ wa mbere nĩ image kana nĩ mũhiano wa Ngai. Mũndũrũme tũngĩmuoya tondũ niĩ ndĩ mũhunjia, mũndũrũme tũngĩmuoya nĩ mũhiano wa Ngai. Tondũ o harĩa kĩambĩrĩria Ngai augire atĩrĩ, rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ, na mũndũ na gĩthũngũ uga atĩrĩ, the likeness and the image, hau nĩ ũkũndeithia, atĩ nĩ kũhanana, mũkorwo mwĩna mũhiano wa Ngai na mwĩna mĩtugo ta yake. Koguo kũhanana na Ngai to kũhanana cura, no nĩ kũhanana atĩ Ngai witũ nĩ arĩ matũ nĩ aiguaga, Ngai witũ nĩ arĩ maitho nĩ onaga, na Ngai witũ nĩ kũgaya agayaga. Koguo mũndũrũme ambĩte akombwo arĩ na image na mũhianĩre wa Ngai. Koguo hau nĩho ngwambĩrĩria, mũndũrũme nĩ mũhianĩre wa Ngai. Na mũhianĩre wa Ngai ndakwĩra to cura, nĩ mĩkĩre ya maũndũ. Mũndũ ũregerekania na Ngai. Na nĩkĩo Ngai witũ ũmenye nĩwe wombire indo nyingĩ, Koguo nĩkĩo ũkoraga Njoroge witũ andũ arĩa mombanaga mũno nĩ arũme tondũ ona Ngai witũ no mũmbi. Na gĩtuĩka kiugo kũmbana kĩnyitagwo na njĩra ĩngĩ tofauti. Ĩĩ, no rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ atĩrĩrĩ, Yeah. nĩ creation, mũndũrũme nĩ etĩkĩrĩtio ombe, tiga nĩ ũrĩa kĩnyitagwo ũru rĩ, mũndũrũme nĩ etĩkĩrĩtio ombe, ombe family, ombe maũndũ, akorwo e innovator. Ndĩrahunjagĩria andũ kanitha-inĩ, hunjagĩria harĩa Ruiru bypass, ngahunjĩria andũ ngamera atĩrĩrĩ, atĩ atĩ Ngai rĩrĩa ombire nyamũ Njoroge witũ, Ngai omba nyamũ gũtirĩ gũtirĩ kĩũmbe oro na kĩmwe ona gũkũ thĩ kĩaheirwo rĩtwa nĩ Ngai. Ngai oire marĩtwa marĩa mũndũ agĩire namo. Ndiũĩ kana nĩwona power ĩrĩa mũndũ ahetwo. Ng'ombe ona wona maandĩko makiuga atĩ nake Ngai akĩra Iburahĩmu ndutĩra ndũrũme. Rĩtwa ndũrũme ti rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ rĩtwa rĩa mũndũ Ngai akarĩoya. Koguo you can see kana no wone hinya ũrĩa mũndũ ũyũ ahetwo nĩ Ngai atĩ ũreta kĩndũ ũndũ Ngai akamũkĩra. Rĩu ona arĩa maratuona rĩ, weigĩrĩra mũndũ wathiĩ wakatia mũndũ, ithe ndũrega ruga ya thaa ici, wauha mũndũ rĩ, Ngai ndakoragwo, arĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩwe Ngai anyũmbĩire. In the real sense, gũtirĩ mũndũ Ngai ombagĩra akauga atĩ 100% ũyũ nĩ wa Njoroge wa Gĩthĩnji, ũyũ nĩ wa Ndegwa Bull. Ngai aikaraga hau akwĩra atĩrĩrĩ, nyonia na ũgwete niĩ hũre mũhũri. Okay. Okay. Rĩu rĩ, andũ nĩ magĩcokete kwendana. Makauhana na atumia mũndũ agaikara na mũtumia kana mũndũ agaikara na mũthuri gwake mũciĩ. No ũgacoka ũgakora andũ acio nĩ mararingana ciongo mũno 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 mũno. Reke nyambe ngũthomere message igĩrĩ ndatũmĩrwo nĩ andũ. Niĩ mũthuri wakwa kĩrĩa kĩndakaragia ndaburacaga kĩoro. Haya. Niĩ mũthuri wakwa nĩ ndereba no hĩndĩ ĩrĩa ena mbeca no mũhaka akombana. Ĩyo nĩ message ĩmwe. Ĩngĩ, niĩ mũthuri wakwa ndaragia nĩ kũnyua njohi anjagia kũnegenia. Twamba nginya hau. Twambĩrĩrie rĩ? Nona rĩu mathĩna nona twĩra atumia matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩgetha twambe tũigue from their end, nĩgetha itũcoke twĩyarie kuma from our end rĩ, nĩkĩ tũkoragwo tũkĩenda love language ya mũthuri ĩkoragwo ĩrĩkũ? Noguo mathĩna marĩa maragia mũtumia ona ti ma nĩ mathĩna ma kũrĩa mũciĩ thĩiniĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria na mũthikĩrĩria witũ anjĩtĩkĩrie njoke thutha It's okay, hanini. No problem. Njuge atĩrĩrĩ, mathĩna maingĩ maitũ rĩ, maumanĩte na kĩhumo gĩa harĩa umĩte na ũrĩa warerirwo na kĩrĩa wonirio. Ngĩthoma handũ ndathomaga handũ hetagwo Ustawi Wellness, mathomithagia ũhoro wa counseling ya ciana rĩ, manjĩrire memory ya mũndũ wothe yambagia kũrekondi maũndũ kwambĩrĩria mĩaka 2.5 nginya mĩaka 4 kũringana na mwana ũrĩa arakũra. Hau nĩho mũndũ ambagia kũrekondi tũmaũndũ. Ta rĩu ingĩkũria harĩa warereirwo, Njoroge wa Gĩthĩnji, ngũrie warerirwo atĩa, no wone wanjia kũkinya na mĩaka 4 nĩ ũkwanjia kũririkana tũũndũ, tondũ hau nĩho mũndũ ambagia kuoya image. Mũndũ aya ũraigua makĩheana maũndũ maya rĩ, marageria gũteithia mũndũ ũngĩ ateithirio na mĩaka 4. No rĩu mũndũ ũyũ thaa ici tũraria rĩ, ma nĩ aumagarire na mĩaka 40, mwacemania mũgima, mũndũ ũyũ kũgeria kũhanda kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wake. Rĩu kĩrĩa nĩ tũgũgĩkinya hau, no nyambĩrĩrie na hau. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo atĩ geria mwana waku njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera, na akũra ndakamiuma. Maandĩko matiugaga atĩ muonie njĩra, matiugaga, reke ngũthomere, reke quote maandĩko macio nĩgetha mũndũ ahote gwĩthomera, tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia. Maandĩko matiugaga muonie njĩra cia Ngai, maugaga muonie njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgerera. Na ndĩrenda andũ arĩa maratũthikĩrĩria manyite wega, nĩ wonio njĩra, na maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs kana Thimo 22 mũhari wa 6, Thimo 22 mũhari wa 6, atĩ onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũgera. Wona akorwo warerirwo, Njoroge witũ, mũciĩ wa mbara wathuri arĩa maingĩra makauga nyũkwa ugaga gũkũ ndĩũ kwaniko nini. No, no. Nini. Mnajua mimi na ndirĩ mũrĩu. Ta rĩu nginya ũgakora twana twitũ cukuru maũndũ marĩa mareka rĩ, he kana ndaiguĩte karumanĩte irumi njũru mũno thĩinĩ wa social media, na rĩu niĩ ti kana kau ndoire na thĩna, nĩ harĩa kararererwo, especially ona rĩu kwĩna technology. Koguo nyambe njarĩrie acio tũtanoka kũmateithia rĩ, nyambe ndĩmere thĩna ũrĩa tũrageria gũteithia wa mũthuri ũcio waku angĩateithĩtie kahĩ kanini. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Ndegwa, Ndegwa Bull, wanjĩra kũrĩa mũndũ akũrĩire, ũrera mũndũ a flash kĩoro na amenyerete kĩa irima. Kĩa irima. Kana kanini rĩ, athiaga kĩoro. Wagĩrĩire mũthuri ũcio wambe ũmũrie atĩrĩrĩ, mwarerirwo na kĩoro kĩhana atĩa? Angĩona ti kĩa irima mahuti-inĩ. Ona ndoĩ ona gũtirĩ gwĩthamba nginya moko. Na gũtirĩ tissue hau wĩ mahuti-inĩ rĩ, akũguthũkĩra o kĩrĩa kĩ hakuhĩ. So how do we, ndĩ ta mũtumia ingĩigua atĩa ingĩra mũthuri ũcio wakwa atĩa ndana flash kĩoro? No, rĩu ũngĩhĩtania ũĩre mũndũrũme ũguo, mũndũrũme akorwo he kĩndũ athũire nĩ kũigua nĩ atakwo, na mũndũrũme ũngĩmwataki, na hau nĩho tũragwa mũno mũno, hau nĩho atumia maragwa mũno, tondũ maũndũ topic ĩno nĩ wide mũno, no maragwa tondũ rĩrĩ, handũ ha ũgerie kwĩra mũndũ ũcio, ũgerie nĩ ta kũmwarahũra ũramwarahũra, tondũ mũndũ agĩkauga nĩ gũthomo, tũtirĩ na ihinda rĩiganu rĩa kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, maũndũ macio twathomire tũrĩ anini rĩ, tũtingĩhota gũthomerera mangĩ tũmaigĩrĩre igũrũ, tũtingĩhota gwaka, ndũngĩhota gwaka mũthingi. Ta rĩu haha gũkũ tũrĩ kwa Inooro rĩ, nyũmba ĩno ĩngĩtua kũnenehio rĩ, ndĩngĩakĩrĩrwo igũrũ rĩa haha, Njoroge, no nginya no nginya ĩmomorwo nĩgetha yakwo mũthingi ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Mũthuri ũyũ waku no nginya ũmũtware kahora na ũmwenjenjere kuma kũrĩa umire, ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ atĩrĩrĩ ithe wa Kimu, kwanyu gĩcagi mahũthĩra kĩoro, akwĩra ũrĩa karĩ kĩoro gatarĩ kũu mahuti-inĩ, akĩmwĩra rĩu rĩ, gũkũ nĩ gwacenjirie, no rĩu ũngĩmwĩra atĩ rĩu ũtigire kĩoro atĩa, ndakwĩra ona ndaga flash. Tondũ rĩu ũrabatara ambe anjie gũthomokwo nĩ maũndũ macio. Kaĩ atumia moyaga tũndũ tũrũ na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ ta rĩu wahota kuona mũtumia anegenete mũno, ona ti ũndũ waku kũmbana, ta gũtiga thogithi kana ũrĩrĩ ũtarĩte angĩkorwo nĩwe wokĩra rũcinĩ mbere ya thutha wake. Na ngwĩre gũtirĩ gũtirĩ matigatuone ha mecirie twĩ perfect. Ta rĩu niĩ ngĩũka nĩ ndamba kũndirĩ, sorry, Sorry, it's ndandirĩ okay. ta ndagĩka 10, ndandirĩ ta ndagĩka 10, tondũ rĩrĩ, thogithi ciakwa ngorire ta 8, no gũtirĩ hanaine na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ndĩroria mũtumia wakwa, na nĩatwĩrorera, etagwo Pauline, ndĩramũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ thogithi? Akanjĩra atĩrĩ, na ithe ti ciaku, ithe ti wĩkagĩra, no ta 8 cirĩ ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Rĩu koguo mũtumia ũcio wakwa rĩ, handũ ha tũnegenanie, angĩndeithia atĩrĩrĩ, anjethere ka box anjigagĩre thogithi ciakwa hau, na akanjĩra thogithi ikoragwo ha. Hau. Na angĩona ndiranyita, tondũ ndireretwo na thogithi twaciĩkĩra tũrĩ anene rĩ, angĩona ndiranyita rĩ, nĩekĩre, nĩandĩke, andĩke socks, boxer. Ciana ciĩ cukuru thaa ici, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Boxer cia mũthuri mũigĩre handũ, na wĩtĩkĩre kũmũkirĩrĩria wambĩte kũrora background, tondũ ndakwĩra thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, Njoroge witũ, ona ti kĩndũ kĩngĩ ta background. Okay, thank you. Background. Rĩu atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Mburu, nĩ ndamenya wĩna maũndũ ũharĩrĩirie ma itemi rĩa mũthuri, agĩrĩire gwĩka atĩa, agĩrĩire gũikara atĩa, agĩrĩire gũikarania atĩa, no mbere ya ũguo reke twambe tũcoke kũrĩ atumia, tũmahe kanya ga gũtwĩra mathĩna marĩa athuri ao maramagereria. Na nĩkĩo igua ndakwĩra na tũgũthiĩ gũthomaga ciũria ciao. Wangu anashindanga akinyamba mbele ya watoto, koguo nĩ kaũndũ karamũrakaria. Mũthuri wakwa onanagia maũhũthũ maitũ kũrĩ andũ ao, athiaga gũtwanĩka mathĩna maitũ ma mũciĩ. Naitwa Njeri kutoka Rwathe. Mũthuri wakwa ndendaga nyume mũciĩ ndikombwo, nowe aimagara no ũmbani. Wakwa atũraga kwa nyina. Mũthuri wakwa ndarĩ ũndũ ona ũmwe arũgamagĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba, ti irio, ti cukuru ndarĩhaga, ona inũkaga ĩ mũrĩu o mũthenya, na rĩu araimire nyũmba, arathiĩ aratiga thirĩ wa nyũmba wa ngiri 30. Ta njũria ngwĩka atĩa, please? My husband ni mlevi. Rĩu tukĩgeria kuga itemi rĩa mũthuri, itemi rĩa mũthuri kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩguo mathĩna marĩa athuri mareka. Mũthuri aroka mũciĩ mũrĩu, nĩ tũkwĩranĩte na Kamau tũkĩanjĩrĩria, aikĩtie moko mĩhuko, ndarĩ kĩndũ oka nakĩo, na nĩ mũrĩu, ndarĩ kĩndũ atigire, na tondũ akinya thaa ici arenda ahingũrĩrwo na acoke nginya ciana ciothe ciũkĩrĩirio imũgeithie. Na nĩ haritũ, nĩ haritũ, mwĩtĩkĩre ndembe nĩ mũcokio harĩa mũthuri ũcio ũyũ ũroke mũrĩu rĩ, mwarutanire kũ? Eh? Ndũĩ wendo anga ndũrĩ nĩkũ? Mwarutanire kũ? Mweranire atĩa? Atĩrĩrĩ Njoroge, haha no nginya tũteithie andũ aitũ. Tũiguaga tũkĩrwo atĩrĩ, wendo nĩ mũtumumu, no kĩhiko nakĩo nĩkĩo kĩhonagia mũndũ. Nĩguo. Na gwĩ kĩndũ na Gĩthũngũ twĩtaga red flags, nĩ maũndũ marĩa wonaga ona mũkĩambanĩrĩria nĩ wonire no nĩ warĩ na bata mũno na kũgĩa mũthuri, na ti ũru, Njoroge witũ. Koguo rĩ, haha hena thĩna mũnene mũno twĩ naguo thĩinĩ wa society, especially ya Gĩkũyũ. Na ũngĩrora haha, ndingĩtigĩra kuga ũguo na ingĩkuĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ngĩka research, Agĩkũyũ aitũ nĩkuo kwĩna single mothers arĩa aingĩ mũno. Nĩo aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ tũngĩrora. Na nĩkĩ? Tondũ arũme aitũ rĩ, mena ndikwenda kũma blame mũno, tondũ rĩmwe maica nĩ makoretwo me maritũ gũkĩra ũrĩa mũndũ a expectaga kana gũkĩra ũrĩa werĩgagĩrĩra. Akorwo nĩ arĩa mararĩma kũrĩa icagi-inĩ rĩ, ũgakorwo ũrĩmi nĩ ũraritũha mũno, na mũndũrũme ũyũ ndaharĩrĩirio harĩa tugire atĩrĩrĩ, gũkorwo he mũndũ mũmũ ũrĩa twerirwo nĩ Sir James atĩ maica maya Kwĩyũmia. no nginya wĩyũmie, no nginya ũkorwo wĩ mũndũrũme wĩyũmĩtie. Ona maandĩko nĩ mauga atĩ maugaga rũgamai ta arũme ki. Tuĩka mũndũ wa kwĩyũmia. Arũme aitũ rĩmwe nĩ marehohoia na makorana na mathĩna rĩ, makona solution ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, nĩ njũrĩre njohi-inĩ. Na njoke thutha o harĩa ngũkwĩrĩte, angĩkorwo ndwarerirwo ũkĩonio gũkoragwo wĩ mũndũ confident na maica, na nĩkĩo ũiguaga Agĩkũyũ aitũ makĩaria ũhoro wa rĩrĩ, gũikarĩrwo nĩ mũtumia. Nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩtanagwo na kũu kambĩ, ũkerwo na rĩu we nĩ ũraikarĩrwo nĩ mũkaguo, tondũ rĩrĩa muoneka. Na njĩre andũ arĩa maratwĩrorera, ũngĩkenda kũmenya nĩ mwanjia gũikara wega na mũtumia waku, nĩ andũ manjie kuga nĩ ũraikarĩrwo, atĩ wĩ kĩrabu harĩa mũranyua nĩ wona thimũ ya mũtumia wauma. Na ũngĩkenda kũmenya arata a tũhũ wĩ mũndũrũme, nyambĩrĩrie hau, nĩ rĩrĩa makona wahũrĩrwo nĩ mũtumia waku, ũmere ta hei kanya to haha hena inegene rĩ, thiĩ ngaigue nyina Victor wakwa, tondũ nĩ ndĩ Victor arauga atĩa. Ũrio nĩ arũme arĩa angĩ atĩrĩ, ĩka mũndũ ũyũ hana atĩa? Kawaikarĩirwo atĩa? Waikarĩirwo nĩ mama we. Arũme ta inyuĩ rĩu rĩu tũtarenda, let me tell you. We tũtigagwĩta men conference. Ĩ, tũtigagwĩta mũthenya ũcio. Hau nĩho ũgakorwo ũgwĩte kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno. Koguo thĩna ũrĩa twĩ naguo wa mbere, arĩa ithe witũ arĩa maratuona, nĩ atĩ athuri aya mwatuoire, wahikĩire, ndwagĩire na kanya kaiganu. Gakinya ga gũtuĩria na ngwĩciria nĩ ũkanjĩta mũthenya ũngĩ tũke twarie ũhoro wa mĩthingi, tondũ na ithuĩ tũrĩ ahunjia nĩ nyonaga ũgĩta andũ arĩa maragia ũhoro wa ũgĩkũyũ haha, na ona niĩ no ndĩmarĩrie ũhoro wa mĩthingi, tondũ nĩ wagĩrĩire kũmenya mũthuri ũyũ ndahikĩire rĩ aumĩte kũ. He kanyamũ anga karĩ gũkũ kwanyu Inooro, mũthuri mũkũrũ oragia mũirĩtu, na umĩte kũ? Kauga, njumĩte Nyahururu. Ĩĩ, nĩ ndĩrakorire gagĩtrend. Akerwo atĩ ndũgĩtige gũikara ta ihũrũrũka. Rĩu rĩ, mũndũ agwĩta, "Babe, I love you, I miss you, nĩ ndĩrona no tũtũranie, I love your shape, ndinona toro," tamba ũmũrie umĩte kũ. Umĩte ihũrũrũka-inĩ? Tondũ It's very important, eh? Wendo wiki, love alone cannot make a family. Wendo wiki, tondũ andũ aingĩ maingĩrire kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa wendo. Wendo nĩ pira ĩmwe na wendo wiki nawe ũratwĩrorera gwĩtwo baby na sweet na kũheo ciĩrĩgĩrĩro ũtoĩ igakumĩrĩria kũ, gũtingĩthondeka mũciĩ. Actually, aciari aitũ a tene rĩ, ona mĩciĩ yao ona ndĩetanagwo sweet na honey. Tũrambirie kũ pressure ĩyo ĩrokire nĩ social media. Na ũnjĩtĩkirie njĩre andũ ayo haha o tene itanathiĩ mũno, tigai kũrora ihiko cia social media, atĩ worio atĩ who is your celebrity couple, ti ũkanjia kuga Bull and family. My friend, celebrity couple nĩ cũcũ wanyu na guka guo ũcio matũire gĩcagi. Cũcũ Matarĩ matigana. Atarĩ agũrĩrwo ngari, arugaga na ngũ na maikarĩte hau mena mĩaka 60 hamwe. Aya a mĩaka 3 gũkũ na me wĩra rĩ, eh? Na no mbica marahũrwo cia atĩ ũhĩtanirie na mũthuri tondũ ndũnatumithĩrio, mũtinanyitana guoko na ndareretwo na kũnyitana na guoko. Na ndũnatumithĩrio kitenge matching. Ĩ, atĩ mũtina match, atĩ rĩu ndũrareherwo mahũa. Atĩ rĩu nĩ wanjĩtie kũmũhe pressure tondũ kwĩna mahũa maraheanwo Valentine. Ndinauga andũ matikaheo, no tũthiĩ kahora, tũtwarane kahora na wana wa arũme aitũ hau. Ũnjĩtĩkĩrie njuge, ta rĩu ndaigua mũtumia wauga atĩ mũthuri wake athuragia mbere ya ciana. Mwarĩ wa ithe witũ, ũcio ti ũndũ wa gũkũrakaria. There are things that you can only do at home. There are things that you can only do at home. Ona Pastor Buru no ahũre ndore hau ciana irio hau na gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo. Njũragia atĩrĩrĩ, when can you be, nĩ njũragia atĩrĩrĩ, tarĩu tuge gũgĩthuria, ũkĩaga gũthuria gwaku, gũthuriria kũ? Gũtirĩ. Ta rĩu niĩ no hũre ndore kanitha atĩ ngĩonia andũ ũrĩa Kana haha studio. Atĩ kana haha studio, atĩ ndĩmuonie atĩ ũrĩa ngoragwo ndĩ sawa. There are things you only do. He maũndũ mũndũ ekaga mũciĩ. Kaũndũ kau, mwarĩ wa ithe witũ, njokeria ũcio rĩ, ona wagĩrĩire gwakenerera mũthuri ũcio waku nĩ real. Ta maka pressure iria arũme menacio, mũndũrũme ũcio ũrateng'erio na gũkũ agateng'eria na kanjũ, magoti nĩmo macio nĩguo mambatĩire, Njoroge witũ, mathĩna ma kwaga mawĩra nĩguo mambatĩire. Angĩkorwo kaũndũ kau nĩko gwĩka stress ihũthahũthe rĩ, ndũmwĩtĩkĩrie ona ciana matithiĩ competition hwaĩ-inĩ ũmwe. Ũrĩa ũkũruta kĩnene igue rĩu he ũngĩ rĩu ũyũ nĩ arigithia, "My husband stays for one month without give me my marital right." Ah, rĩu ũcio nĩ tũrabatara twenjenjere thĩna wa mũthuri ũcio. Ndũgakorwo nĩ mũrimũ. Maũndũ nĩ merĩ, either nĩ mũrwaru kana ena mũndũ ũngĩ handũ. Na wendo nĩ kũrĩmĩrwo, Njoroge witũ, na andũ aitũ, arũme aitũ, ndĩmere Njoroge, mĩaka ĩrĩa ihiko iria ciahikanagio tene rĩ, icio ti role model citũ thaa ici. Tũtingĩikara ũrĩa andũ maikaraga tene wĩna atumia atano. Njoroge, ũmũthĩ ũyũ ndigũkũhenia, ũngĩgeria ũmũthĩ atĩ woya atano, ĩ atĩ ũnyitanĩrie atano hamwe, reke ngwĩre itakuwa ni shida, tondũ andũ nĩ maroraga ihinda rĩrĩa maraikara nao. Rĩu ũyũ rĩ, ũraimwo ihoto ciake. Kĩndũ kĩa mbere twambĩrĩrie na no akorwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ wake, no ũkorwo wĩ thĩna wa meciria. Wa gatatũ, tũkũmũhe maũndũ ta mana. Wa gatatũ, tuge no korwo harĩ ciugo maranĩirie na mũthuri ũyũ, ngoro ya mũthuri ĩgĩthũka, tondũ maũndũ ma gĩtanda, tũkĩhũthĩre ciugo icio tondũ nĩ mũthenya, maũndũ ma gĩtanda, he mũndũ watũtaraga agatwĩra ti na gũkũ kĩanda, nĩ na gũkũ. Koguo harĩ maũndũ mũgĩkorwo mũtwaranĩte na mũndũ waku, akorwo ngoro yake nĩ yakũnyirire. Koguo rĩ, ũrore maũndũ macio. Ũndũ wa mũico, no akorwo akĩrĩ na mũndũ handũ. Rĩu ũgwĩka atĩa, mwarĩ wa ithe witũ? Tageria njĩra ĩrĩa ũngĩhota mwaranĩrie nake, tondũ angĩkorwo hena room yake ya kwaranĩria rĩ, mwaranĩrie nake, no mwĩre ndũrakena. He maũndũ ndathoma kuma ciũria iria iroka. Mũtumia nĩ arenda mũthuri ũgũ provide, atumia nĩ marenda mũthuri ona wa provide maũndũ macio mothe mothe rĩ, nĩ marenda mũthuri atĩ nĩ kũraga kĩongo kĩa mũthuri gĩa kũheana direction. Nĩ kũraga mũndũ ũraheana authority, atĩ athuri matirĩ na authority. Tondũ rĩrĩa tũrarora, nĩ tũkoragwo na P icio tugaga na gĩthũngũ P, the P's of a man. Tukauga mũthuri number one nĩ priest, nĩwe mũthĩnjĩri wa mũciĩ wake. Ithuĩ tũrĩ ahunjia kĩroho rĩmwe nĩ tũraremwo nĩ gũtara andũ aitũ wega. Ũgakora atĩ mũtumia nĩ okire kũruta igongona rĩa mũciĩ wake kanitha-inĩ. Kũringana Ona na gũtirĩ mũtaratara kwahanĩka wa ũguo Ngai. nginya ũgĩkũyũ-inĩ ũndũire gũtirĩ. Ona ũndũire-inĩ, ona kanitha-inĩ gũtiagĩrĩire ũguo, atĩ nĩwe ũroka kũrutĩra ciana ciaku magongona magĩthiĩ cukuru makĩgimara. Ũcio nĩ wĩra wa mũthuri, agakorwo atĩ nĩwe priest wa mũciĩ ũyũ wake. Ũndũ wa kerĩ ũcio wauga wa bata mũno nĩ gũ provide. Na Njoroge witũ, njambe njarĩrie athuri haha, na no wega mũrekondi mũmatũmĩre. Gũ provide to irio, to tũhe mũtumia atĩ marakĩnegena kĩ na ndĩmagũrĩire nguo. Gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Atagĩũkĩte njaga, ĩ ndokĩte njaga. Gũ provide nĩ nginya mũtumia ũcio aiguage atĩrĩrĩ, ndĩna security, ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Mũndũrũme akoragwo ahana ndaraca. Njoroge, ũgĩtũkĩra handũ ndaraca ũigue nĩ yainaina ũguo, akorwo wĩ ngari-inĩ, mwĩrane atĩrĩ, hĩ na ndaraca ĩyo nĩ yainaina ũguo. Nĩ ĩracũga. Ndũngĩcokera ndaraca ĩyo, kana ũgĩcokera kũrĩ andũ mariugaga atĩrĩ, reke tũkĩre ĩ ũrĩa ndereba eke atĩa, ndereba we aringe nĩgetha angĩgwa na ngari. Nĩkĩo ona atumia he tũndũ maranjia kwĩigĩra twama, tondũ mũthuri ũyũ nĩ atuĩkire ndaraca ĩrainaina. No nginya ũhe mũtumia waku confidence atĩ ũũ ndakũrutire kwanyu, na nayo nĩ responsibility nene mũno, Njoroge, kuoya mũndũ ũkamũruta kwanyu, ũkamũcenjeria mũtũrĩre, ũgatũma nginya acenjie rĩtwa rĩa ithe. Ũyũ nĩ responsibility nene mũno. Koguo ũtuĩke provider nginya wa thayũ wa mũtumia ũyũ. He kĩũria ũkugĩte gĩa bata mũno, ndiũĩ kana ngũgĩcokerio haha ũmũthĩ. Nĩ twahuta mũtĩ. Nĩ kũhunyĩra tũrahunyĩra, tũgũcoka twanjie kũrikĩra rĩrĩ in terms ya tũndũ tũu na details. Provision ĩngĩ kana gũ provide kũrĩ kwa mũndũrũme rĩ, nĩ gwa security. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, arũme atĩrĩrĩ, mũtumia waku kũgitĩrwo kũrĩa aragitĩrwo ti kumania na external forces. External forces nĩ andũ anja, nĩ ex. Atumia nĩ moĩ kũhandle their ex very well. Mũtumia ũramũgitĩra kuma kũrĩ andũ anyu, hau nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũrigwo ndauga atĩa. Ohe, tatarĩria. Kũmũgitĩra kuma kũrĩ andũ anyu nĩ atĩrĩrĩ, especially mũndũ ũranjĩtie, mũndũrũme wanjia kũgĩa tũindo rĩ, ena aumĩte famĩlĩ rĩngĩ ĩtarĩ na indo wega, na nĩ anjia kũgĩa tũindo, harĩa anjia kũhikanĩria rĩ, harĩ mbeca arengarengaga iria araheanaga kwao. Rĩu andũ ao, kwambĩrĩria mũciari, kwambĩrĩria sister, kwambia brother, mambagia kũmena mũtumia ũyũ. Kuma mũtumia ũyũ waku oka rĩ, ndũtwĩkagĩra ũrĩa ũratwĩkagĩra, ũrathomithagia ciana nginya cia your sister, rĩu nĩ watiga gũthomithia. No ũigagĩrwo mũrigo ũcio wothe nĩ mũtumia. We kuma woka gũkũ, mbeca iria ũrathomithagia mwana wa sister yaku rĩ, kuma wahikia mũtumia ũcio rĩ, nĩwe ũrakũgiria ũtũthomithĩrie. Koguo wĩ mũndũrũme no nginya ũrũgame ũmere atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, o ũguo mwana ũcio arathoma na niĩ rĩ, nĩ ndanjia gũthondeka famĩlĩ yao yakwa. Na ndũkanetĩkĩre, ũrĩa ũranjigua, ndũkanetĩkĩre gĩikaro ona kĩmwe gĩa kwarĩria mũtumia waku na andũ a kwanyu. Mũtumia waku ndarabatara kũgitĩrwo kuma kũrĩ ex. Reke njokere hau. Nĩ ekũhota kũmahandle. Oĩ, moĩ biũ, na nĩ na reke ngwĩre, Njoroge, nĩ matwĩraga. Mũtumia waku nĩ arĩkwĩra ona he kĩmũndũ gĩkũnjogothaga, no akwĩraga arĩa atarenda. Ona nĩ oĩ kũhandle andũ arĩa, ona mũtumia ũroka territory-inĩ yake nĩ ekũhota kũhandle. No andũ anyu. Nĩ oĩ kũhandwo kĩama. Nona kĩama kĩu mathiaga anga gũceranĩra, anga gĩa parental. Nĩ oĩ kũhandwo andũ acio. Andũ a biacara nĩ oĩ kũmahandwo. Actually, to make the matters interesting, mũtumia waku nĩ oĩ nginya kũhandwo makanga. Nĩ oĩ irumi iria akorwo aigĩire kondo atĩ angĩarĩrio ũru nĩ makanga. Andũ arĩa mũtumia waku atoĩ kũhandwo no andũ anyu, na nĩkĩo ũiguaga thĩna wa mathaini rũ nĩ mũkoragwo gũkũ kwanyu na mathaini rũ, atĩ tondũ rĩu nĩ kwanjia kũgĩa na ngucanio. Rĩmwe baba witũ ũrĩa ũtũrerete maũndũ-inĩ maya etagwo Bishop JJ, he hĩndĩ atũheire example. Atumia erĩ menyitanĩire waist harĩa mũng'etho, menyitanĩire ũguo, nyina wa mwanake na mũtumia wa mwanake. Nyina akauga, reke ngwĩre, ndũngĩnjathĩra mũriũ wakwa ũyũ, ndamũkuire mĩeri 9 na ngĩmuongithia mĩaka ĩyo Ĩrĩ. ĩrĩ, ndũngĩnjathĩra mũriũ o rĩu ũrokire wĩna mĩaka 2. Mũirĩtu nake akĩmwĩra, we wamũkuire mĩeri 9, niĩ ndĩmũkuĩte mĩaka 2, agĩkuongire mĩaka 2, niĩ nginya ũmũthĩ hwaĩ hwaĩ No ngaga. No aronga. Rĩu no wĩna right nene ya mũndũ ũyũ. Very good question. No othe tũmahe mũndũ role yake, tondũ mũndũ nyina tarĩu maitũ ndangĩtiga gũtuĩka maitũ, na mũtumia wakwa ndangĩtiga gũtuĩka mũtumia. Rĩu we wĩ mũndũrũme ũkoragwo no nginya Ngai akũhe ũgĩ hau tũkugaga wa kũhota kũmenya atĩrĩrĩ, mami wanyu ndũngĩmũkĩra. No ũrĩa gũtaragwo atĩ nũ gũka mbere, mami wanyu ndagĩrĩire gũkorwo agĩtarwo namba-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũgũka mbere. Nĩ wa bata mũno atĩ ndangĩhota gũtarĩrwo namba-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩũka mbere. Na he kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio atĩrĩrĩ, atĩ mami wanyu na mũtumia waku rĩ, nũ wagĩrĩire gũikarĩra gĩtĩ kĩa ngari kĩa mbere? Ndũreke mami aikarĩre ũmũthĩ kana gũtũra mũciĩ. Kaikarĩra gĩtĩ kĩa hau mbere kaya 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 aingĩra nyũmba. Niĩ ona ingĩtua kwĩyũria philosophically, ingĩyũria atĩrĩrĩ, mami angĩikara gĩtĩ gĩakwa kĩa mbere kĩa ngari kana mũtumia, no ũcenjagia role nĩ ũndũ wa gũikara harĩa aikara? Gũtirĩ, no gũikara hau ona Na no ngari-inĩ ĩmwe. Ona atumia ogĩ rĩ, ndũhe mamu wanyu gĩtĩ ũcio atagũgĩtũra kũu, ndũmũhe gĩtĩ waikarĩre akorwo nĩ thibitarĩ mũgũthiaga. Very good question. Nderwo ngũgeithie nĩ andũ a Tigithi. No no ngĩingĩrĩra harĩa Narumoro, ũikĩre ũguo ta ũrathiĩ na Ramuria, ũkinye harĩa hetagwo Mare. Wakinya Mare ũtonye, ũthiĩ nginya Tigithi, ũthiĩ nginya Matanya. Haya. Kũu nĩ kũndũ njũĩ wega mũno. Aya. Nderwo say hi to our son. Nĩ ndageithĩka mũno. Nĩ harĩ Rĩu kana twathoma nayo high school hau ũguo handũ hetagwo Matanya. Ĩtagwo Charles Maina wa Mũrage, twamĩtaga Jacaranda. Ah, Ĩ, nĩ na hau wega. ũguo. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, rĩu tĩgĩthi ĩyo rĩ, na ithuĩ gwitũ bado gwĩtagwo tĩgĩthi, no nĩ ya mwena wa rũgongo. Wĩna rumo na ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo mũno, he mũrata wakwa, neighbor wakwa, etagwo Mwalimu Sam Kimani. Na nĩ ararucire mwana wake haha Ribaro, na mathiko nĩ rũciũ na Rumoro, hetagwo gwitũ gwĩtagwo Tĩgĩthi Mũrũngarũ, mwena wa rũgongo wa Narumoro. Mathiko nĩ rũciũ na marauma haha Ribaro tũgĩthiĩ kũu kũrĩa Narumoro kũhurũkia kana kau. Na nĩ mũthuri ũrũgamĩte na famĩlĩ yake, etagwo Mwalimu Sam Kimani, nĩ neighbor itũ kũrĩa gĩcagi. Koguo ndĩkĩmageithie mũno na ndĩmahe pole ciakwa, na andũ acio othe atĩ gĩthi na kũu Matanya, kũu nĩ mũciĩ, ndĩkĩmacokerie ngatho. Thank you. Nĩ ngwenda kwĩna ciũria nyingĩ mũno ndona haha, na atumia nĩ ndona mathĩna marĩa mũragerera. Ta rĩu ũngĩ wanjĩra, niĩ mũthuri wakwa nĩ mũtana mũno, aheanaga indo na kũu nja, no niĩ gwakwa gũtirĩ kĩndũ tũheagwo. Ũngĩ ndacoka ndaigua e gĩko ta kĩndũ kĩngĩ na arenda conjugal rights, na nĩguo aranunga ta thegere. Na rwethambe ndarenda. Maũndũ maya nĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩaragĩria arũme, tondũ tũrĩ arũme rĩ, ona tũtarĩ tũramba kũmenya kĩrĩa twagĩrĩire kũ demand kuma kũrĩ atumia aitũ rĩ, he maũndũ tũkwamba kwaria tũrĩ arũme twĩte mũcemanio nĩgetha tũhote kwendwo, tondũ naigua andũ tũrorete mweri wa wendo. Kamau, do you have a question to Ndegwa Bull? Ah, Ndegwa Bull, we mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndakena gũkuona. Rĩu ndakora mũkĩaria ũhoro wa ngari, anga mami na mũtumia nũ gũikara mbere. Mũndũ ndagũrĩrwo yake. Handũ ha cira mũingĩ. Ah, by the way, hau hau naho nĩ hega. Mũtumia akorwo na yake na mami akorwo na yake. Hau no hega. Bull, oria atĩrĩrĩ, nĩ haha ũranĩria gũkua mamu wanyu o mũthenya? Nĩ kaingĩ ona mamu wanyu ndokaga just a day. Kana Nĩ rĩngĩ akamũhe gĩtĩo akuo kana hau okĩte gũthondekwo, mamu wanyu okĩte thibitarĩ wiki ĩmwe. Nĩguo. No ndereti ĩyo nĩ ĩritũhaga mũno, tondũ andũ acio erĩ nĩ a bata mũno harĩ mũndũ. Koguo nĩ wega erĩ maka na mũndũ akageria kũmaiga kando kando. Mangĩkuhanĩria nĩ mekũrehe thĩna. Mangĩikara nja ĩmwe nĩ hekũrehe thĩna. Otherwise ndirĩ na kĩũria thaa ici nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Ndona ndĩritũ harĩa nĩ oka na MacBook. Oka na MacBook, ũrĩa nĩ mũndũ mũ tech, na andũ arĩa metagwo tech savvy. Rĩu Ndegwa Bull, ngwenda wĩke ũguo ĩ, ũtũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe rĩ, akwarĩrie, tondũ ndona ciria ciĩ hamwe tũtingĩca gũcithoma, tondũ mareke ngwĩre, mĩciĩ itũ anga no kuona tuona andũ magĩthiĩ kanitha hamwe, anga no kuona tuonaga gwagĩa igongona, tũkona mũthuri moka na mũtumia wake, no maũndũ marĩa me kũu, ai, hatirĩ. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, no kwĩna mwĩhoko, tondũ rĩrĩa andũ maranĩria rĩ, andũ nĩ monaga njĩra. Ngĩrĩ atumia, tondũ nĩwe wagĩtuire itua rĩa gũikara na mũndũ ũcio rĩ, o tiga ũrĩa ũragĩkũhũra kana agakũgera ngero rĩ, aya kana agagũthireten, mũthuri ũcio ũngĩikara nake, twaranai o ũguo, mũthiĩ mũhĩganĩtie, mũteithanĩtie, na rĩa mũico no mũgakora nĩ mwaumĩrĩra handũ. Koguo njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, hunjagĩria Rũirũ harĩa Rũirũ, o haha Rũirũ bypass, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Social media ciothe nĩ Ndegwa Bull. Ũngĩthiĩ wethe Ndegwa Bull, Pastor Ndegwa Bull Kenya, nĩ ũkũnyona. Ũngĩenda kũnjarĩria rĩngĩ, no wende twaranĩrie ũhoro wa mũciĩ waku kana tũhoe hamwe, namba yakwa nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Na ngwĩhoka ti Ndegwa Bull ũrĩa wainĩirwo nĩ Queen Jane. Ah. Nĩ he rwĩmbo Ũcio Queen nĩ John Jane. Bull. Ta njĩra atĩ cokera namba ĩyo rĩngĩ, ndinamĩnyita. 07 0721 151 151 743. 743. 743, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo. Na ngĩcokie ngatho mũno na nĩ ũndũ wa kuona kanya gaka, ona gũgĩkorwo na gavana nĩ tũmũrũmagĩrĩra mũno. Ona niĩ ona ndĩ mũhunjia ũguo, rĩmwe nĩ ndĩkoraga ndĩ ngogoyo-inĩ. Asante. Thengiũ mũno, na ũngĩthiria andũ a Asante sana. industry ũtegũcagũra ona ũmwe, na makĩria wanyonera Mwangi Zakayo, mũgeithie mũno Ĩĩ. na mũndũ ũgwĩtwo Mũbea. Ĩkũmageithia mũno. Asante, thengiũ mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Bull. Ndegwa Bull nĩ mũtungatĩri no mũtarani, naigua kũrĩa agĩthomeire ũhoro ũcio wa ũtarani, na nĩ twakena mũno nĩ maũndũ mamwe tũkwaragĩria ũhoro wa itemi rĩa mũthuri. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrikĩra ndereti-inĩ ĩno. Rĩu nĩ kũhunyĩrĩra twahunyĩrĩra, rĩu tũkĩrikagĩra ndereti-inĩ ĩno na nĩgetha tũkahota kũmenya tũmaũndũ tũtarĩ. Mũthuri nĩ oke mũrĩu, nĩ arega gwĩthamba, tũkũmwĩka atĩa? Macio nĩ tũrĩmarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ciũkĩte. Nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa 3:00. Good morning. Ndĩ ta co-host rĩ, Yes. nĩ ndauga Pastor Ndegwa Bull oke series. Ta 5 back to back. Very good. Aheane motaro macio. Thank you. Ĩĩ, koguo irũa rĩu nĩ rĩacainwo. Ĩĩ, naigua nĩ co-host wauga. Thank you, nĩ ndakena. Asante sana, thank you very much. Kenderitũ ke thikũ ici ĩrahũthĩra mũtambo wa AI. Ndĩ ndona ũrĩa Artificial intelligence. Ũka Ndĩritũ tu. Ũka Ndĩritũ ngo. Ũka. No ena microphone. Ũka. Ũka. Ũka Ndĩritũ. Ũka, nĩ Ũka. tũgwetereire. Ingia, Ndĩritũ. Nĩ Ndĩritũ nĩ akoragwo e shy. Endaga kuona ũikaire thĩ tia. Nĩ arega gũka. Anyway, nĩ mũgũcokereria Ndĩritũ Aihũra areharĩrĩria na ũhoro wa mũgambo wa atumia thĩinĩ wa ũteti na maũndũ mau gũkorwo akĩmeka thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Kamau, thiĩ warĩrie na Ihũra nĩgetha ngĩthoma mohoro mũkorwo mwakĩaria. Tũgũcira, thengia. Asante.